Nĩ icera rĩrĩa rĩkũrongoreirie gwetha njĩra cia kwandandũra wonjoria o hamwe na kũhe mwĩhoko arutwo a Yunivasĩtĩ ya Embu wa kuona mawĩra. Rũhonge rũu nĩ rwĩkĩranĩire ngirimiti na Yunivasĩtĩ ya Embu kũrĩa arutwo marĩmathaga ũgĩ wa mathomo ma wonjoria na mĩeke ya kwandĩkwo mawĩra marĩkia thukuru ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo aya. Tũpointĩte maũndũ marĩa tũkwenda gũ collaborate na chamber na ĩmwe yamo nĩ gũtethereria arutwo metũ marĩa makũrĩkia cukuru nĩ kenda maũmbe gũtuĩka mentored na matuĩke gũtuĩka kumba gũtuĩka trained, maũmbe gũtuĩka entrepreneurs. Twĩ wanabiashara arĩa mai mĩako rĩ, arĩa mai maũndũ makoniĩ engineering, arĩa mai na biashara, tũvote kũva arutwo arĩa maratuĩka graduates kuma the same university na atuĩ tũmave internship, tũmave attachment, tũmonie kũruta wĩra tondũ nĩ magĩkĩtie kũthoma. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ ĩhithũrĩtie atĩ nĩ ĩraranĩria na mĩnĩstrĩ itiganĩte nĩguo kwehereria onjoria mĩhĩnga ĩrĩa ĩmagũmagĩra biacara-inĩ ciao o hamwe na kũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri nĩguo onjoria mahote kũhũra biacara nginya mathaa ma ũtukũ. No nyende kũhoya thirikari ĩno itũ, no nyende kũhoya Kenya Revenue Authority onao marore ũhoro wa ahũri a biacara nĩguo tũtigakĩũrage biacara o iria tũrageria gũkũria. Magerie mone ũrĩa mangĩarĩrĩria na acio hihi tũtoĩ kana nĩ marĩhĩte kana matirĩhĩte, no mũkĩgerie mwarie nao nĩgetha maendelee na biacara na mũkĩmahe kahinda ga gũkĩrĩha hihi thirĩ ũrĩa ũtakĩrĩhĩtwo. Ngirimiti ĩno oho nĩ ĩkũhotithia amemba a rũhonge rũrũ rwa wonjoria kũheo kandarathi nĩ Yunivasĩtĩ ya Embu o hamwe na kũhe mawĩra arutwo arĩa mathomeire yunivasĩtĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mbiũ wa Wambui.